wemuhujia wa biguni ni bagi wahujirie ugituma thuki ginya muturire wakwa na destiny ya ginya yako na ya ciana ciakwa riu tututoraga na guku gicagi turimagia mahuti ugitutua ugituhe injiri ya kuruta masacrifice injiri ya miracle ithue tugituika ngombo cia andu angi na guku na we ugitigwo kiria mbeca citu na tiwe wika ahunjia aria mukoretwo mukihunjia uhoro wa miracle inyue aika ni inyue mukoragwo mukihanikirwo ni miracle no ithua shirika hanyu tukora tuthiaga muisho ginya tukakorwo turathi ta riu nie ndaikarire ginya kanitha ini itari na gwa guika na mbeca yothe ndihete gwaku ni mutuikirite ruo runene na nio na ngiandika ifuku tondu ni ndaigite ni nyandikite ifuku ni thiku cia muisho iria igakorwo na injiria maheni na ni nyandikite uhoro wa mbara ino ya Russia uhoro wa third world war ino ino uhoro wa Russia uhoro wa Israel mbara iyo yothe maundu maingi nyandikite na nginya uhoro wa injiria gukoni andu injiria thiku cia muisho ya maheni nie ndigukua ngoro na ithu ina ciana ciakwa turimagia mafuti na gukuri tondu ni wagitiguru na indo citu no ungiigua imwe no ugicokie ri tondu ni njui ni ui kuna watigirwo na ciana ni wendaneaga ti mundu ungi ndaneaga ndengiraga nginya mbaca ngarehe gwaku ngiui ni kiwanjikite ngagua na tari gutugua kana kwaga kuimenya no gutiri undu nie ndigukua ngoro tondu ni njui ngai ndaikaraga kuu kanitha kwanyu wona ndarikirie kumenya inyui ti ngai muhunjagia inyu muhujagia ngai cia mbari na ngai cia kuhingica andu cia conviction tondu ni ngoretwo ngimubuata na ni nyuthite inyuothe niguo muhuana mutuite biashara mutuite uhunjia biashara ya gwitongia nayo inyui enyewe no ashirika magatigwo na ruo rwingi na magatigwo marigitwo ni ngai uriku maratumikira ni ngai uriku ucio murahunjia kuri ithuĩ ngai wakwĩra mũndũ arute masacrifice atĩ urute sacrifice atĩ nĩgetha kĩgongona gĩkũigue na nĩ kuma tene ndarĩ mweani ndarĩ nginya wa Catholic na niĩ ndionete mahunjio ta mau mau mahunjio nĩ wahingĩcire namo na no ngũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ngoretwo ngĩrĩmia nginya mahuti no gũtikĩrĩ ũguo no ndiumĩra ndĩronire andũ makĩnjuria atĩ mũhunjia ũcio wĩtagwo Biguni ni mbari mũno mũhunjia ũcio wĩtagwo Biguni ni mbari nĩ Bishop Harrison Ng'ang'a na ndathire gwake ndĩna 14 years na mĩaka ĩyo 14 njikarĩte gwake ndutithĩtio masacrifice nginya ngĩtigwo ngĩkinya kũndũ ngĩaga kwĩmenya na ngĩkinya handũ nginya ngĩharapi ngĩtigwo itarĩ mbia na ndiramenya nginya nĩ yarire tondũ no ndĩretio na niĩ no njurie mahunjio niĩ nĩ niĩ ndoigĩte kanitha nĩ ikũhingwo na ndakinyire handũ kũringana na ũrĩa ndarutaga mbia na mathĩna marĩa ndinamo matirathira ngĩrigwo kaĩ mahunjio maya mahuana atĩa ngĩanjia kwĩyũria ha no ngai kweri nĩguo nderirwo atĩ mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoithio ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩmo mau matũmaga mũndũ erigwo tondũ ũrahoithio ũkerwo ũhingi kũrĩa na kũnyua na ũkahoithio mahoya mene rĩu kwoguo rĩ ũkaĩrwo nĩ fahamu nginya cia mũtwe ũkarigwo we wĩha ũkanjia kũhoera maũndũ mene na nĩkĩo wonire andũ magĩtwarwo nginya cakahora tondũ ũkinyaga handũ ũkaga kwĩmenya mũtwe waku ũkahuana nĩto yani nĩta wĩingĩrĩte thĩinĩ wa kaunti atĩ kĩũndũ kĩrĩa ũrahunjĩrio mũrũhunji ũcio ũrakũhunjĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũndũ ũngĩ wĩigue ũraigua we ũkinyaga handũ nginya ũkanjia kũmũtetagĩra ona akũruma kana akwĩra kĩũndũ rĩ agakwĩra maũndũ mamwe rĩ nĩ mathiri matiaragio na kũhunja no rĩu ũhoro wa nginya TikTok ũhoro wa kwaria online nĩ ũkĩte kũrehe maũndũ maingĩ na nĩgetha andũ mamenye ũkweri na nĩgetha ũkweri ũmatue ũũ niĩ no nyende mũnjokerie mbeca ciakwa imwe tondũ mbeca ciakwa ciothe ndareheire kũu na niĩ
ndokite ni undu wa mbeca ndatete milioni 40 na gutire kindu ndarihire na gutire kindu ndonire maundu mothe ndaendire apuguri tuika maskini makiria na kuneana mbeca yakwa yothe kuringi ngitigwo itari na ciana tukihitania makiu ngitigwo matathomete ngitigwo nginya ndigitwo muturire wakwa uhuana atia na ngwanjia na riu ni hingo turanjia muturire na turanjia muturire thutha wa miaka ikumi yurire kundu yurire thiini wa kanitha itano na uthinikio waku ndirona andu makijuria ndiretigira maguta ma Bishop Hanson ndirenda kuga ndiretigira tondu na ni ndina maguta na ndi uhoro uyu ndiraria ni uhoro wa ma na ni uhoro nyandikite nginya mabuku-ini kiria giothe ndaneanaga ni ndarekondaga mabuku-ini makwa riu koguo ndiraria uhoro wa ma na ndirenda kuga no ngorwo ndaheanire na ukiri kana na urimu tondu ona ndi kuu kanitha-ini ni ndetagwo kirimu ona ngitwo mganga ni ngarimu maritwo naingi no ndiri na thina ndirenda mundu wothe anime thaici tondu ndateire na urimu ona ni no nyonete ndateire na urimu na ni njui ni mwandikiire ona inyue advantage ya gukioya mbeca cia muganga na mbeca cia kirimu tondu mungionete kana ona ndi murwaru kana ndi na depression mungietire ciana ciakwa muciire mamu wanyu ni muru turona ti murwaru munengere oya indo ici na mukimutware thibitari inyue muthiikire uguo moyagwo indo ciakwa moyagwo indo ciakwa na maicani ni muira maindo ta ni muira mami ni muira tondu ona ni manumaga muno makanjira ati ni kanitha uriku uyu uguo undwarire indo ciakwa uu ri kuguo ri maundu maya ndiraria ni mama na ni ndirenda mundu wothe wi Kenya ino kana wi thi ino anume biu ni getha urimu ume ucio ndakiri naguo na ndirenda kuga uu gutiri mundu utangite ndironire andu magite na hingo ya covid ndironire angi na mundu ndateaga ni urimu uteaga ugietha kana ukietha wagiriru ndironire angi mate nyumba ciao na guku Kitengela maratharirio ndonire angi Eldoret ndonire angi nginya hingo ya desi andu magite mbia ndonire angi mathekagirira riria ndateire milioni wote nao iria ciatumite njuke kanitha icio milioni wothe nicio ciatumite ndirekwe bicu ndionire aria mathekagirira hingo iyo ri nao covid ikirikia guthira nao magite na bitcoin riu koguo gutiri mundu utangite ona aria othe marauga matingite thaa ici ni meterere rucio tondu guthii mundu ui rucio na guthii mundu ui aria angitira riu koguo mundu wothe ni anu tondu nire na thome nani ati we ugitwara mbeca ciaku koguo uratwara kana ona kanitha-ini atiwo ni mirato kai ukamenyaga wambe wivange we na nyumba yaku na ukamenyaga ati kanitha ti gwaku kana ti kwanyu ta wivange we na ubange muturire waku riu koguo nii ni thomerwo ni mundu mundu athomere piu no kindu kiria ndirenda ni mbeca yakwa njia wira tondu nii no ngucoka wira na ni ndirenda kuruta wira na ni ndirenda okorwo no kuhotekane nayo mbeca ingianjia wira nacio ni kanitha ni Bishop Bishop ne mbia nanjie wira nie ndire na thina nawe na ndire na thina na maguta maku tondu ona ni ndina maguta na nie ndiitikagira maguta tondu ndingiandika ibuku na nyandike maundu maria marengika thaa ici nginya mbara ya ica itari mwite ni mundu ndiitetwo ni ngai na ngai ni witu ithuothe riu koguo ri nie ndire na buku ndirenda andu mathome nani na mathomere uria wothe mekwenda.